na hindi no gwonda twire itwa ya guikara hakuhe na Mwathani ona korwo ndire muonoku ngoro yakwa ni endete Jesu. Njĩtagwo Peter Kigia wa Esther, na mbere ya njerie he kairĩtu nyendete mũno getagwo keho gaithaga rĩene wĩkũ ũkogeithia andũ rĩa kairĩtu gaka nĩ ka bamĩrĩ ĩmwe na my wife, ũguo nĩ gaitũ kana nĩ gakwa geithia andũ. Mwathani agocwo mũrĩega, njĩtagwo Nduta wa Kĩboi kana Lea maithaga rĩene gavana Jomo, na thengiũ mũno nĩ gũka kũnyitanĩra na ithuĩ. Mama Esther nĩ cousin yakwa, so we have lost a very beautiful girl in the family. Thank you so much nĩ gũka. Jomo ageithĩke harĩa arĩ. Wa mbere niĩ nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩrutĩire na mwakorwo mũrĩ so patient marĩa twambĩrĩirie igongona nginya hau tũkinyĩtie. Tũrorete kumagaria mũtigairĩ kairĩtu nyendete mũno Emmaculate wa Ngui. Emmaculate nĩ athiĩ mũnini mũno na tũtigũtetia Ngai. Niĩ ndĩ mũkũrũ no korwo hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ kĩrokaga ingĩrakĩrire tigana na mwana wakwa akĩnjĩre basi we nĩwe tũgwĩkua, ingĩramerire aca hũthĩrai option ĩyo ya mbere tondũ gũtirĩ mũndũ wendete kĩĩ. O mũndũ nĩ arĩ muoyo wake, twambe twĩtĩkĩre ũguo. Gũtirĩ mũndũ wendete gũkua. Niĩ ihoya rĩakwa no gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe waheire na nĩwe ũragĩrire, nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa Emmaculate ndĩmũthike handũ hagathika. So ndirĩ bitter ona hanini, ndirĩ na bitterness he Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo ekĩte. No kuoya moko na igũrũ ndĩmwĩre thengiũ na arathime mwana wakwa o kũrĩa egũthiĩ. Ndingĩriganĩrwo gũcokeria ngatho ngurubu ĩrĩa tũrakoragwo nayo nĩ ũndũ wa ũguo mũnyitĩrĩire. Maũndũ maya mothe mũrona nĩ wanyu. Mũndũ wothe ũraheire mũcumarĩ wake nĩ ũndũ wa logistics, ndamũcokeria ngatho mũno makĩria. Mũcina wa Kiumi, Kuiva, inyuothe tondũ ndihota kũmũgweta na marĩtwa nĩ mũnyitĩrĩire na njĩra njega, na no njugire Ngai witũ aromũrathima na ongerere hau iroimaga cihũrĩre ona citĩkĩrĩre nĩgetha ũngĩrĩrĩa rĩgĩa na bata mũtikanaremwo nĩ kũmũteithia. Gavana Kamau, thengiũ mũno kũrũgama na niĩ, ona rĩndiũ yanyu Inooro nĩ ĩtangathĩte ũhoro ũyũ wa my daughter mũno, na Kameme akorwo andũ a Kameme meho onao nĩ maratũteithĩrĩirie mũno ũhoro wa Emmaculate. Koguo ndirĩ na maingĩ kũhota kwaria, no ndĩmwĩrire thengiũ na mwĩkaribu, na o mbeca icio cianyu nĩ irugĩte irio, koguo mũtigacitige. Make sure mũndũ nĩ arĩa na arĩa biũ kũringana na ũrĩa ararutĩte. Koguo nĩ ngatho rĩngĩ na Ngai witũ amũrathime. MC